merera kiega kina mĩri mĩega na nĩ oni akiuga nĩ gũkũ invest gucene bilioni 500 thĩinĩ wa economy ya mwena wa agriculture gũteithia akoni andũ a iria double production akoni andũ ona indo ta arĩa mathĩnjaga ũhoro wa industry ya tannery ya njũa tondũ mũthĩ nĩ mũndũ athĩnja ng'ombe yake kana kĩrĩa kana mbũri yake njũa icio nĩ gũteiteagwo industry shock revival yothe no horo wa ku make sure ati indo iria turakũria tutira import irio tondu tutumira mbeca nyingi muno ku import irio tungikuria guku ndegura ni ciringi bilioni o 300 ni 300 cia kugura irio nja na ni irio mugikuria guku koguo ri handu ha tuthie kugura kundu kungi irio tungikuria guku ri tutiteithie arimi aitu makurie utongo ucio korwo guku na ithu mbeca icio handu ha gutumira kugura indo icio tugure kindu kingi nigetha tuhote kunyihia bei ya maundu guku thiini wa bururi uyu koguo ni ndronia iyo nene muno kindu kingi ndronia giki na niwe kama uninde mundu wa mitandao na horo wa computer ni ndathomeire hinde ndari university na ndakoragwo ndari mwalimu wa university ya Nairobi ni aroigire ni guthondeka kilomita 100 ya fiber kilomita 100 ya fiber ni kuuga kinya gicagi urikoraga fiber na fiber umenye ni kuga ndoretindo getha bado na tondu ni internet fast internet irakinyira andu ta imagine be unjithe andu aitu othe magikorwo ndu marihota gukorwo na internet ya kuhota kuruta mawira na we na internet ndu no uruta wira we ruraya we kwanyu gicagi no uruta wira we Nairobi we kwanyu gicagi maundu mau mothe ngono cio ni horo wa kurumbuia be unjithe wega muno na kuhakikisha ati ni mekuhota kuruta mawira magirire arali horo wa healthcare uria tuguthondeka program cia guteithia andu magie na healthcare na program cia support ya kuhe andu kiria kuhe andu kadi cia guthondekwo thibitari arari uhoro NHIF arari uhoro wa ku modify na kurora uhoro wa KEMSA uria maguraga dawa ati mundu mwaragura dawa akaheo bei njega gukira uria KEMSA maragura na maragurira bururi wothe maundu mau mothe kurorwo ukona arari uhoro muno wa efficiency ya government na efficiency ya government gutwarithia na kuheana services kwa mwananchi wa kawaida na niguo tukwenda na niguo turoiga thiini wa manifesto itu ya kiama kia Kenya Kwanza ngwataniro ya Kenya Kwanza na kiama kia UDA heundo ndiregure agweta ndirayoria cikoimako ciringi bilioni 50 kuri ahuri biashara ya anini cio ni mbeca nini muno mbeca nini muno expressway no murakire haha ri ni mbeca cigana bitia makiria mbeca icio koguo tungiuga mbeca icio tunengere andu aitu akiria ri andu aitu ahuri biashara ri na andu acio umenye mahura biashara cio cia therema ni maturiha igoti ri ona ti mbeca tugithondeka makiria ma icio no kwina watho ucio watho wa kunengera mbeca no uthondekwo aiko nduri kuo tondu kuringana na uria ona umuthi kuri mbeca devolution ithia gwi county na ki ndatara yuthu thiini wa Nairobi ni turoiga ward ni tukamiheaga milioni 50 cia biashara cia guteithia andu aitu mathondeke biashara ciao tugithii tukore gutire watho ngihota gutuma tuheane mbeca icio kuringana na watho ri tugukihitukia watho ucio nigetha tuhakikishe tondu turenda mbeca icio cioke kuri andu aria marutaga wira o muthenya not process ino ya kuga ati mbeca ibangirwo haha iguru andu aya ngena guku thi makinyagirwo nikira kiraituka aya nende ngurario horo wa kindu kireto affordable housing yes horo wigie oikaro na ndaka mathafu makwa ngona Nairobi ni kuri thina wa guikara tano Nairobi ni kuri slums nyingi muno no ndore kumenya uria inyuwe mwana Sakaja mukuingirania horo cio wa affordable housing kire kioneki kia bururi kia county ndege gukona ithu ni program iyo no kinya tukorwo nayo tondu no menya andu aingi aria makoragwo magietha kundu kwega gwa gukoma kana guikara muno makoragwo matauni na tauni ira nene muno thiini wa Kenya kire Nairobi koguo thina ucio munene ona ndori icagi-ini kana kuria kungi wi guku Nairobi ino na koguo ithuĩ thiini wa program itu no kinya tuteithia andu gwaka kugia na nyumba itari na goro na nyumba cigutuma mundu aikare na dignity yake tondu riu hinde wikarire nyumba ati we na ciana ciaku mugayanitio ni kiria ni curtain iri
kana ciana ikomaga rungu ruo riri tondu kanyumba ni kanini ri hatiri dignity hau thiini wa umundu na koguo program itu ni turathondeka ni ndonia ni augire ni tuguthondeka annually nyumba magana meri ma 250,000 I'm sure nyumba nyingi icio igukorwo ci thiini wa mataoni na guku Nairobi in particular na tukunyitanira na program iyo nigetha andu nyumba iri gwakirwo handu ha kuga ati ndi rent urariha ikahana tari ona occupier ureka ati rent to buy ati uguthi urihite rent no rent yo nirathie kuhete entitlement ati nyumba yo ni 15 to 20 years igatuika yaku ko tikoni na landlords acha landlord matigeni na itini nagera nyeki acha itigeni na tondu landlord kurome kuori akuigana ri gutiri mundu ngikaraga Islam magera na nyumba ciothe nyumba icio itiganaga ya twakaga kindu hihi ngiri nyumba ta ngiri 50 uguo na itiraigana tondu andu mwaka andu maroka Nairobi ni maraciarwo ni marakura ni mareka atia marahikania makagia family ciao koguo demand ya nyumba iguru muno nego thethio Njoroge wa Muchiri we ukoretwo maundu-ini ma mbeca maundu-ini ma bengi miaka mingi muno ona ndiraiguira andu age manjita Muchiri wa Absa Muchiri wa Absa so nikuo ndirarikiriirie Absa the chief operating officer nego maundu maya nigetha makinyanire niki kirabatarania kana no ciranirwo ta iria ingi acha ti ciranirwo ta iria ingi ikwenda mundu wina uigiririki na andu mena uigiririki na andu marenda kuonanio tiganu thiini wa murutira wa wira wa thirikari kana wa muingi na ikindu twitaga political goodwill na toni esetagwo kuma hale iguru ati uria mutongoria arenda gwika niguo guthia na mbere ugiona thiini wa kambuni yo yothe na ndehe horo wa experience yakwa thiini wa corporate ugiona thiini wa kambuni yothe maundu magithie uru umenye mathukite kuma hale iguru riu thiini turoga tunyitanire na Mheshimiwa Sakaja riu twiguku Nairobi ati maundu mau ni tugutwarithia na turamenya muno mutongoria witu wa bururi ucio William Samoei Ruto program icio roiga twanyitanira Nairobi ni gucenjia na ni gukorwo ikarite utiganu aya good priority cia nyuna Sakaja na ile guku Nairobi priority citu ni nyingi no iria tuhete kipaumbele imwe ni kurora andu aitu thiini wa ciana citu thiini wa macukuru ni turenda kurora ciana citu tukauga atiriri ciana nyingi na ni nyonete uguni tugithii uguo tugithi kugeithia andu na tugithi kugietha kura na guku matura-ini ukona andu aingi matirikoragwo na irio njiganu cia kuria micii mingi matikoragwo na irio njiganu na koguo ciana ciao iria irathie cukuru matikoragwo na marite makahunda kana makona kindu gia gukua guthie kuria ni turoiga thiini wa cukuru iria cie thiini wa county ya Nairobi cia thirikari ni cukuru 209 ciothe ni turihea ciana icio ranji na ciana icio ranji turiciheaga nigetha mwana ikarage cukuru akimenyaga we ni ariria nyina akoragwo mucie akimenya mwana ake ni arire ndagiuma cukuru ndagitigana na githomo nigetha mwana athome ahote kugucia andu ao na iguru no na wire tukugure kure Nyandarua tondu angiko ni cio megukiria riu no tukirehe guku nigetha na tu andu angi biashara mbeca cia kurugamira undu ucio ciha tondu githi ni mbeca nyingi ndu irio cie goro ni mbeca nyingi no thiini wa efficiency ito ya kurogota igoti thiini wa county ri ithi muno no kinya tucenjie mitaratara ito ya kurogota igoti taru igoti ritu rorogotagwo ni KRA na andu angi tutaramenya niki gitumaga maremu ni kurogota tondu na mbere yo na hindi kwa thirikari icio ingi cia county marogota makiria ma bilioni 10 no riu turarogota kindu ta 8 uguo cokete thi no kinya tuhakikishe mitaratara ya kurogota taxes ni efficient na efficiency yo ni kuga ati nduraharaswo tondu uthiaga atiriri ungiharazi mundu urariha igoti ri nake ndi amenyaga uria kwigita koguo mungithia ko ni mutao mwe mwathie mkuthi kurora kana andu marihite makorwo na WhatsApp group makera ni gukirwo makahinga nduka ciao ciothe ri haha irio ri ni mukagura county kagura na ekaruga na egatora cukuru ekane turathondeka mariko he program ithondeketwo Dagoretti South na Mheshimiwa KJ na hiyo program niyo tukunenehia ikave Nairobi na in fact ona His Excellency William Ruto ona kenya mikirite thiini wa manifesto ya bururi na ekwanjiriria thiini wa Nairobi haya undu ucio ungi wa priority yo ni irio wa kere ni go support business biashara andu aitu aingi ni biashara thiini wa Nairobi na ni kuri andu a biashara aria me matuka-ini ni kuri andu a biashara aria me Gikomba na Nyamakima ni kuri andu a biashara miariro
ni kuri andu a biashara nyingi thiini wa Nairobi. Tukarora tukona taru aria me matuka-ini thiini wa matuka ukona marakora marirwo indo haha nja magacoka matatu irugamite haha barabara. Riu matatu ino yoni ina music inegene dogo ni raingira koguo akorwo ni mukawa wi hau ndungihota kuingira tondu kwi dogo kwiki ndungihota guthie ndo na ni kuhinge. No kinya tuikare thi na andu acio andu a matatu andu a miariro tumacenjerie uria mekuruta wira ucio nigetha na mundu uria wina nduka yake arariha rent na kana nyumba ni yake ahote kuruta wira wake o mundu na rita riake. No uria turarora ni ati ni tuguthondeka biashara iyo inyitanite na priority ingi itu ya mass transit system. No kinya twakire andu system ya kumaruta akoni kumaruta mwena wa Githurai guka Nairobi kana mwena wa naguku Gong baikurukite mokete Nairobi magoka na megithi kana ngari gukua andu aingi nigetha ithuothe tutiga guka na ngari ikuite mundu umwe makinya kule city center makahota guthii ugu kundu kuingi muguthi na maguru mategutinda magikuo ni ngari nego thenge muciri wa absa he undu wera gwati barrows I think Nairobi egayo how mwendaga atia naho ni kuga atia how ni kuga atiriri tondu Nairobi ni nene ri na makiria ma milioni 5 anduri tumiga barrows 5 icigo 5 kia north kia south kia east kia west na kia central tuciekire o barrow ina city manager na city manager ucio megukoma report kuri ni chief city manager ni kurehe wathani hakuhi na andu ni kurehe services hakuhi na andu nigetha aiko we uikaraga Kayole kana uikaraga Ruai nduri na bata guka city hall gwetha license yaku na maundu maku uri monaga kuna makarikira ku ako ikaraga na guku Westlands ndukuniri guikara guikuruka town guthi gugia services wina manager waku na maundu maku na hindi ni tuguthondeka system cia mitandao na ki cia kuruta wira ucio tondu kaingi na kaingi system citu cibrekaga down ni undu wa gukorwo ci manyu ciatuika cie manyu riu ukaigwa mundu ndari kuo ndanoka karatathi gatinoneka fairo ndinoneka maundu mau mothe no i system ni ukuruta thiini na thimu yaku kana computer ya cyber kana ki ukahota kuheo services akuhi nawe na ni turoiga ona thiini wa biashara ngithi na mbere ati tureheanaga license imwe tu na ni andu nimageretie hau mbere ino matiri marikio horo ucio tuheage mundu license imwe nigetha wewe mundu wa biashara kahinda kaku kaingi nigakuruta biashara no tiga guthi gwetha ma license. Aya good. Tondu we ni gukorwo na wira to deputy governor tu Njidi gukorwo deputy governor ogwa wikara wabici na gucira ni muiguete Mheshimiwa Sakaja akiuga maita maingi ni gukorwo de in charge ya licensing na business na city management koguo maundu maingi ma utongoria wa Nairobi no utongoria wa town ni gukorwo ndugamirire thiini wa thirikari iyo nigetha tuhakikishe wira ni waruteka tondu amenya ndina experience ndirarehe nyingi kuma sector ya bengi corporate world miaka mingi tutite guku na nja ya bururi na koguo turoiga thirikari ya county igukorwo ya service delivery not ya gutengeria andu barabara na kugutha andu na ki na guikia andu ngari icio ikoragwo cihurikangite uguo na ki maundu mau mothe no kinya tuthondeke wa gatatu ngikwira ukunjuragia pillars ira turari horo wacio ni horo wa environment horo wa garbage no kinya turogote na no kinya tutue garbage attractive ate mundu orona garbage akona mbeca no riu andu monaga garbage makona ni kindu kiuru gia gutena ki ni tuiguithaniirie kinya na atongoria akata kuria Dandora ati ni tukwanjiriria program ya gucenjia uria andu maikaraga kuu na uria marutaga wira thiini wa dump site iyo nigetha ituike ni source ya mbeca na energy na tukire utheru nigetha andu aku matige korwo makirwara uria marwaraga urimu wa kiria wa mahuri na ki ni undu wa muruki na gekogere korwo ku. Haya good thank you no wagithio ni Dr. Kamau Walanet arajira githia muciri wa absa is more than a brother to me ndagithe kadagitari aya mwana mundu gyo kugeithia ni mundu agora kumenya uyu etagwa wa gathungura Felix Waruiro arajira geithia Njoroge wa Muchiri na turenda akorwo ari super DG very well na tatiru tagaja gutwika super DG super deputy governor wa Nairobi ndondo wa wiro shuda kwira guruta na ndirenda kumarutira neguo thua wa gacino na wakuria kundu gwitwa Kajuire ward ne kuria county ya Nyandarua ona kenera kugeithia ni muthuri wa bata ucio na aragwa tuna mwihoko na timu yo yao mari na Sakaja
ni akoretwo agitwarithia mabengi wega biũ. Thank you muno mheshimiwa Gacino. Ni tatũria atiriri Muchiri wa Absa. Bengi na siasa. Kurugamirira mabengi na rĩu uka siasa-inĩ. Bengi ni private, rĩu uka kuri muingi, uka kuri public. Ndiageria kurora ũgĩ ũrĩa gũtũrehera kuma kũrĩa mabengi-inĩ oke kũrĩ mũingĩ na mũtondo ndanakũria ũguo rĩngĩ ũteti nĩ ũmenyerete maũndũ maya. Maũndũ kĩũria kĩu nĩ njũragio kaingĩ tondũ andũ nĩ monaga rĩu ũikarĩte thĩinĩ wa bengi na tarĩu mũndũ ta niĩ gĩkoretwo ngĩgĩtongoria kũndũ kũingĩ nĩ monaga ta ingĩkorwo hindi comfortable mwena ũcio gũkĩra mwena ũyũ wa siasa, no mana kĩhoto nĩ atĩ cierĩ nĩ service, cierĩ nĩ kũrutĩra andũ wĩra, cierĩ nĩ kũrutĩra mũingĩ wĩra, na kwoguo kĩrĩa gĩkoragwo gĩ ũtiganu nĩ ũrĩa wĩra ũyũ wonekaga na ũrĩa ũngĩ wonekaga. Wauma hau ũguo no kũndia naguo. Akorwo nĩ bengi nĩ kũigua mũndũ nĩ aroka ndĩrenda gĩkĩ, ndĩrenda rũni rwa mũthemba ũyũ, ndĩrenda gũthondekerwo haha, ona gũkũ kũngĩ no ũguo andũ mendaga. Kwoguo basic requirement ĩrĩa ĩho nĩ atĩ ũkorwo na ngoro ya mũndũ na ya kũrutĩra andũ wĩra. Akorwo wĩ nayo nĩ ũkũruta wĩra ũcio. Tondũ andũ arĩa magĩũkaga kũrĩa City Hall kana arĩa mokaga kũrutĩrwo wĩra gwa thirikari mokaga makĩenda kũhingĩrio maũndũ mao, na nĩguo twĩkaga, nĩguo mekagwo bengi-inĩ, nĩguo gwĩkagwo thĩinĩ wa county government. Na niĩ ndirona harĩ ũtiganu tiga no ũrĩa rĩu tũgĩgĩthiĩ gũgĩetha kura, tũgĩthiaga kũndũ kũingĩ na kũndũ tũtarĩ na kĩrĩa na process na procedure ta icio, no mũno thĩinĩ wa ũrutĩre wa wĩra mĩtaratara ĩrĩa kwendekana kuu, mĩtaratara ĩna ũigĩrĩrĩki, mĩtaratara ĩrarutwo gwa kahinda, mĩtaratara atĩ ndoka gwetha service ndigũtindagĩrwo ngoka rũciũ ngoka kana thiĩ ũrehe gĩkĩ. Ũhoro ũcio wa gũtuĩka servant leaders nĩ ũmwe thĩinĩ wa private sector na thĩinĩ wa public sector. Good. Ũgeka atĩa kuongerera own source revenue tondũ nĩ ũrauga atĩrĩrĩ Muchiri wa Absa license nĩ ĩmwe, magoti nĩ maingĩ, na mbeca icio nĩ irabatarania no nĩ ndakwĩra tarĩu ũguo tũrogotaga kĩndũ bilioni ta 8 ũguo kenda ũguo rĩ, tondũ andũ aingĩ matiguaga bata wa kũrĩha. Nĩ arikana hĩndĩ ya Kibaki mheshimiwa the late Kibaki atwĩrire tũkulipa ushuru kujitegemea, nake nĩ atuonagia ũrĩa ushuru ũcio ũreka, na kwoguo rĩ no ithuĩ twĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi no kinya tuonie andũ nĩkĩo mbeca iria mararĩha ireka. O ũguo atuonetie no ũguo tũgwĩka, na andũ ũngĩonia mũndũ ũrĩa mbeca ciake ireka ona nĩ ekũruta. Na kwoguo andũ handũ kwĩgeria kwĩhitha na kwaga kũrĩha rĩ nĩ tũkũ increase collection, tũcoke nĩ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno matakoretwo makĩrogotwo kĩrĩa taxes. Tarĩu tuge tarĩu nyũmba ikoragwo ciaheo sectional titles na kĩ maũndũ mau matirĩ ma implementwo wega, na nĩ magĩrĩirwo gũkorwo nĩgetha tuonera tũngĩhaicia mbeca icio. Niĩ nĩ ndona no tũhaicie mbeca icio maita merĩ kana matatũ cia revenue own source. Manjĩraga atĩrĩrĩ angĩkorwo ndĩ wa thoko rĩ na nĩ ndĩrarĩha igoti rĩ igĩthererio thoko gũtigĩthere, ĩyo nĩ right yaku, ĩyo nĩ right yaku, na nĩ kwagĩrĩire atĩ nayo county government ikarutaga wĩra ũcio. No igua hau kwĩrĩte mbere andũ mationaga gĩko tarĩ mbeca, na hĩndĩ makona gĩko nĩ mbeca nĩkĩo kona hatirĩ gĩko kĩroneka tondũ nĩ kĩrethwo gĩothe, na system icio nĩcio tũgũthondeka nĩgetha andũ mahotage na andũ aitũ a mbeũ njĩthĩ makahota kũheo mawĩra ta mau, tondũ nĩ mekũhota kũrogota magatwara holding grounds nĩgetha tũkoya gĩko hau tũgathiĩ process igatuĩka energy, igatuĩka akoni bricks cia gwaka kana kĩ, maũndũ mau mothe nĩ possible. Haya mũndũ ũgwĩtwo Zack Maina ananjĩra atĩrĩrĩ kama ũgwĩthia mheshimiwa Muchiri wa Absa mũrie kana kũhe ciana irio nĩ sustainable na nĩkĩo kĩhonia, nguona gũteithia mũciari ambatĩre nĩ empowerment tarĩ kĩo kĩhonia. Nĩndetĩkania nake, no rĩu tondũ tũrakinya hau rĩ ciana igũgĩka gĩtũ twambe tũcihe tũngĩkahe ciana ici rĩ cikinye handũ atĩ ona ciarĩ ao nĩ mehota kwĩyaka rĩ na mĩtaratara ĩno ĩngĩ tũroiga tũgũthondeka rĩ rĩu na tũkiuge program nĩ gũkĩrũgama. Tarĩu rĩ wĩcirie ũhoro wa bursary iria iheanagwo, ona kũheana bursary iria iheanagwo ti kuga atĩ ĩyo nĩ sustainable. Tũngĩenda mũciari akorwo akiuga nĩ ekũhota kũrĩha school fees ya mwana wake nĩgetha atige gũtinda gũka kũgĩra mbeca cia bursary, mbeca cia bursary tũciallocate kũndũ kũrũngĩ cirute mawĩra mangĩ. No tondũ thĩna wĩho mũthĩ ũyũ rĩ no kinya tũndire na thĩna ũcio wĩho, na nĩkĩo tũradiu no ũhoro wa irio. Ndĩreciria tũngĩhota gwaka andũ aitũ
tuthondeke program ino ya feeding miaka 5 no ko hindi wege mugatwira atiriri ni twa muthura ringi no tuzikwenda ru mutayage irio tondu turahota gwika atia kwa ciana citu irio ugo ni sustainable tondu mbeca ni tukuhota kuona mwire Kanjo niyo magiaga andu muno Nairobi mageka atia wira urutike wega guku Nairobi tumetago Kanjo thigari cia Kanjo thigari cia Kanjo andu acio tuna program ya kumari train tondu makoragwo matrainitwo gutengeria andu na kuhe indo mehithite na ki taru ndiraiguire ona andu ta andu auba makorwo na thina muingi muno tondu githi kuiga mundu handu uguo no wanyitwo no waharaswo magire no ko magiteithia mundu kuruta wira andu Akanjo turenda makinye handu moragie mundu we Kamauri ingiguteithia atia biashara yaku ithie wega handu ha gukora gukwire wina license ithatu no nduri ya kana na ya gatano kana nyumba yaku nduhakite rangi no taru ndaragia na muthuri ungi akanjira andu Akanjo mekwira ati uhake nyumba rangi no angigukorwo kihaka egukuria iyo license riu ri wakirigwa atiri riu tondu yenda hake nyumba rangi ri ningi no anjia kuharasi ndu wa license ri kweli no urandeithia andu aitu ni tukumacenjia thinking iyo makorwo ni andu aguteithia biashara guthie na mbere not kuhinga biashara cia andu haya thegio kiuria kiuge koretio ni junior wa Githogoro guku Nairobi thegio muno Muchiri wa Absa hari kindu maundu mere tuikirie nigetha ugena kaida ga kunywa tumae hari kindu gitagwo pending bills na kingi gitagwo wage bill thirikari cia county ciheagwo mbeca no nyingi ithia kuriha mishahara Nairobi digo ciria iri na ngurani niguo Nairobi na ngurani na no kiria kiagiro no gwika ati ni kuonwo ati tukontrole mishahara then tugino ko tukiona wira urarutwo ni andu acio so productivity ni kindu giguthimwo na niguo tukoragwo na thina wa private sector no kinyo korwo andu aria wandikite ukona wira uria maruta ni uriku na koguo nie ngiona no turehe wage bill yo turehaga no ningi nao andu acio tumenye ni wira uriku mararuta nike maratho twarithia na mbere akode pending bills icio ni tuka focus nacio tondu mundu wothe warutire wira na ringi ni mbeca akombete bengi kana ona kore njigua amwe magithia gwa shailo kwa koya mbeca ni mundu urahinyiririka hari ari andu acio no kinya tukamateithia gucoka kurihwo mbeca ciao nigetha mahote gutwarithia biashara ciao na mbere no twende kuga ati thiini wa thirikari itu na Sakaja andu aitu aria maguturutira wira maririhagwo kwa kahinda na maririhagwo uria kwagiriire nao makaruta wira uria kwagiriire ugwiciria ni kituma andu macere kurihwo andu maceraga no kurehwo ni hihi ni undu wa mbeca kwaga kana gutumirwo gwikirwo maundu-ini mangi kana hihi andu mako magikururia wara nigetha hihi we utuike frustrated wajie gwiciria uria mungigiteithania thiini wa raini iyo maundu no kinya tweherie aikoni ndakuhe wira wi contractor na no waka kira wagire no gwaka no kinya urihwo kahinda karia kagiriire andu aya akwari aya mararia thumiro turaria na maruiguaga ri ni nengi muno Nairobi ino ni waige biu guku na ni maramenya uri na meke yo muno na ni gucani maranyita uri ndenda gukiuga ukumacu atia ukumahemwe wa mbere wamenya ndiho nie na no waigua ndire mundu wa wikara ofisi ati nyuage cai ngithoma ngathiti ndi mundu wina docket yake ya kuruta wira na docket yakwa ni mwena wa biashara na docket yege ni horo wa kumanage maundu ma city maundu mau meri manyitanite ri na nikuo makoragwo mari aingiri giti marorera tuguteithania turute wira manyitirire na ndi manyitirire tuthie na mbere kuruta biashara to biashara no kinyerutwo Nairobi na niyo mekuruta tutigwetha andu angi acha niyo mekuruta koguo no ndimacuia ati nitukuma support nitukumateithia nitukumanyitirira nitukumanyihiria ihingica iria ikoragwo thiini wa Nairobi nigetha igiragiria marute biashara nigetha mundu kindu kiria arongoreirie guthondeka kana kuyaka nakio ahote kuyaka nakio matira makorwo na utongoria uyu kuma devolution yoka riu ne marona tama ukuheririe na nĩ maũkuhĩrĩirie na twĩ naguo ona mũtongoria witũ etagwo Mheshimiwa Sakaja onake nĩ endete maũndũ mau ma biashara nikĩo raigua kiuga ũyũ tondu nĩ ũtũrĩte biashara-inĩ ũyũ nĩwe ngwĩhokera arutage wĩra ũcio koguo maũndũ mau nĩ ndĩtwarithagia na mbere na ndĩramenya twanyitanĩra nĩ tũgũthiĩ na mbere Muchiri wa Absa nĩ agakindĩria gĩtĩ-inĩ
nie kama utone ke history yakwa hihi kana nguhea nini ni ndi mundu yakite kuma hida ndathomaga primary school ngioka ngithie na guku Mangu high school ngithie Alliance high school ngithie Kenyatta University ngithie University of Nairobi ngiandikwo Nairobi no itari mundu witu ati we Nairobi no uranyita guoko ogu ati kundwara handu na Ngai akindeithia ngiruta wira guku ngithie Ruraya ngiruta wira kundu kuingi ndi munene ti mundu wa munini ndi munene kinya managing director wa bengi ja bururi ni ne njui kwethera na gutindika na ne njui kugiginyana na kwoguo gutire wira nyingi urira ta andu amwe njigua moragira mawira maheo Legio Muchiri wa Absa twabe twikiria twacokereria ni tuguthi na ikereka ria keri ria dereti no twinayo na Njoroge wa Muchiri araruga marani mate goko Nairobi mari na Johnson Sakaja kiama kioni kia UDA. Good, thank you. Githina mbere na kwirorera Inooro TV. Studio twina Muchiri wa Absa ararugama county ya Nairobi mari na Johnson Sakaja. Joki wa Mwathari ni akumenya arajira ngugeithie akajira nima inyue no mucenjie Nairobi ino. No turo wagire na guikare uria andu mangikorwo makienda. Ateti magakuhikia ciraniro niki? Ora nyonete andu aige ni mathia magathie magatuika excited maka over promise no over promise then ni gukorwo ukiremwo ni ku implement tondu menye then wotonga wa county taru county no itu ya Nairobi bese cio cigana ona na kwoguo no kinyo bange maundu na mitaratara miega na kuhota ku implement kuringana indo irio rona na bese irio rathondeka riu andu mathia hendera magetha gite magai promise makauga ningekona na tondu andu nimenda kuigwo na mwihoko makona kweli umundu ya gano atuteithie ni no nyende kuga maundu maria turerera andu ni maundu mangikika ni maundu turamenya ati mbeca citu ile tuguthondeka thini wa revenue itu own revenue na ile ya allocation ya national government ni mawira tungihota kuruta koguo turiga tukunyita maundu na mutaratara na kio turathondeka program itu ya miaka 10 tondu turiga andu matuthura na ndiretikia ni megututhura mweri wa wenana mwekenda wera tukumarutira miaka 5 ni ukota gutuhe hinya wa kuruta miaka wengi 5 haya kwi andu metagwo riri Muchiri wa Absa andu gwenda wari horo wao kionekikira mwena kio andu megwitwo youth hawa vijana wetu dika ni thia kuria magakorwo machine kini na ugo tutiekaga tondu ndikumathukia makiria no youth aingi muno aitu meguku Nairobi matire mawira ma kuruta riu twathie kuria tuthia gukimacerero gakora ni aingi muno na ringi no gakorwo na mwe mena mathina magumire turoiga no kinya tuthondeke uria tugutrain andu thiini wa skills ya cingihota gutumika na ti skills cia mawira ma office muno tondu mawira ma office ti maingi ni skills cia mawira ma kwirutira na ma kwithondekera maundu mao na ndakenire muno ndaigua munene wa kiama gitu presidential candidate witu akiuga ni tugucokandia akoni help na mbeca cia TVET na case ikirwo body imwe ihotaga kuhe andu mbeca cia kota gwe train na ithu ni tukumanyitirira na maruni ma turiga tuiga no igwe ngolire twina mbeca turaheana cia kuoya biashara $150 per ward beo jethe ni uforo hau haya he mundu rajira atiriri Kamau tamurie agutwe promise yereko ithu turi andu a boda because we arrested gutwara customer town ni kunyitwo andu aduthi goko Nairobi twanona thina twanona ruo Muchiri wa Absa megutwe promise yereko mena Sakaja
Andũ nduthi nĩ marutaga wĩra mũingĩ mũno wa gũtwara andũ kũndũ hihi ngari na itangĩkinya kana kũndũ matangĩhota gũthiĩ. No wa mbere ũmenye nĩ ũndũ kwĩna congestion ya traffic, nĩ ũndũ wa ngari kũingĩha na barabara ti nyingĩ na gũtirĩ na mass transit system. Twathondeka mass transit system, andũ aingĩ marerehagwo thĩinĩ wa taũni nĩ system icio, nĩ mĩgithi ĩyo. No nao andũ a nduthi nĩ marehotaga gũkua andũ na harĩa mũico ĩrĩa tũreta last mile, kuruta hau mundu gutwara mucii tono kinya andu mainukio micii. Wa kerĩ nĩ njũĩ kũrĩa andũ aingĩ mũno anduthi manyitĩirwo nduthi ciao igathika igwo kũrĩa ũguo mũndũ ageria gũthi kũgera nĩ kũingatwo maraingatwo nduthi icio ciao tũkamaririncĩra ciothe mambe macio nĩgetha coka tuikare nao tucire ũrĩa mekuruta wĩra na mũtaratara tondũ wothe nĩ biacara na nĩ kĩndũ marethera. No nao no kinya makorwo nao makome organizete wega sako tondũ rĩu management ya sako nĩyo gũteithia ona kuona mbeca cia gũtwarithia wĩra ũcio wao na mbere. Haya he mũndũ ekekeria tikiego ũguo tondũ ũyũ nĩ atĩ rĩu kũngĩnyitana mwena wa Sakaja kana we nĩ wongeneyo. Kĩu kĩũria ndingĩcokia tondũ ona ndirona bata wa gũcokia hau tondũ ithuĩ ũrĩa tũĩ nĩ tũkiriĩtwo nĩ IBC na nĩ hau tũrongoreirie. Nĩguo thengio nĩ gũcokia ũguo ndikuona ndona akĩhe pressure mũno na kĩũria kĩu. Thengio mũthuri ũcio arĩ na ũgĩ mũingĩ no arute wĩra ũyũ aretwo Joshua. Nĩ araigua ũrĩa ũraria na akaigua no ũhote kũruta wĩra. No ende he mũndũ wĩ haha rwanja no ende kũigua ũhoro wa ũrĩa we mwenyewe tondũ gwĩcio ũgakorwo na finance ũkarũa na corruption county-inĩ ya Nairobi tondũ kwĩ ungumania. Ungumania ũrehagwo nĩ andũ na ungumania ũrehagwo nĩ mũndũ akĩenda kũrũga raini kana akĩenda kũheo kĩrĩa gĩtarĩ gĩake kana akĩenda kũrĩhwo atarutĩte wĩra. Gũtirĩ kĩndũ giumaga handũ hatarĩ wĩra na kwoguo ithuĩ mĩtaratara itũ twĩna Mheshimiwa Sakaja na nake nĩ aratwerora nĩ anjĩra ngũgeithie andũ arĩa makorwo makĩruta wĩra gwitũ no kinya magakorwo makĩruta na mĩtaratara ĩna ũigĩrĩrĩki nĩ ĩroneka tondũ kĩndũ gĩtagwo transparency niyo yagaga na yaga transparency andũ makanjia kũingĩria wenji no kuri thĩinĩ wa mĩrutĩre ya wĩra iyo nĩ tũkũhũrana nayo. Wandutĩra wĩra thĩinĩ wa county nĩ ngwĩrire ũkarĩhwo mbeca ici ciaku no ũkarĩhwo kwa kahinda karĩa kagĩrĩire. Ndũgakorwo gĩciria gũthi kũgeria kwaria na mũndũ ũyũ twarie tũiguithanie nĩgetha kĩkĩ maũndũ mau tondũ nĩmo marehaga corruption kũrĩa. Wa kerĩ andũ aitũ a wĩra a county nĩ kũrĩ amwe tarũ kũrĩ mũndũ ndĩraiguĩte ũranyitwo akarorwo mũcara wake na indo iria nacio itiratwarana. Mau nĩ mawĩra ma body ingĩkorora no ningĩ nĩ kuga he handũ system citũ ira break down ikareka mũndũ akahota kwĩyaka ũrĩa gũtagĩrĩire na indo cia mũingĩ. Maũndũ mau nĩ tũgũcenjia tondũ tũkũ make sure atĩ automation itũ nĩ ĩraruta wĩra atĩ revenue collection itũ nĩ automated atĩ kĩndũ gĩothe mũndũ ararĩha kĩraingĩra thĩinĩ wa account cia county na ti kũgera through moko-inĩ ma andũ. Haya thengio he mũndũ wĩtagwo Alexander Jordan akũgeithia nĩ mũini na aranjĩra nĩ akwenda kwaranĩria nawe ũngĩhe rũtha ũngĩjĩtĩkĩria rĩ no ndĩmũhe namba ciaku nĩgetha rĩngĩ kwarĩria. Ũyũ nĩ mũini nĩ mũndũ ũngũmenya Alexander Jordan no mũhe nĩguo thengio. Mũngai wa Ndabara oiga Kamau geithia Muchiri wa Absa niĩ ndamũhe igana kwa igana wĩra-inĩ ũcio. Thank you. Haya no nĩkĩ iratũ tinĩguo inyuĩ kwanyu kũrĩa Kasarani mũkĩaria ũhoro wa kũrũa na corruption? Nĩ tũraria ũhoro wayo he kĩũria kĩroririo akorwo nĩ arathikĩrĩirie yothe rĩ ona nĩ mũnene araririo ũhoro ũcio na aroiga maũndũ marĩa makoragwo makuga atĩ mũndũ nĩekĩte maũndũ ma corruption wacoka gatuĩka ũhoro ũcio ndũrathiĩ na mbere atĩ gũtirĩ hĩndĩ gũkorwo na thirikari ĩrarũgamĩrĩra ĩkoiga ũũ nĩ ũgũtwarwo igoti-inĩ no ndegũtwarwo igoti-inĩ. Nĩ araririe ũhoro ũcio na aracokia kĩũria kĩu wega no ngwĩre na no ndĩmũhakikicĩre atĩ ithuĩ ungumania na ithuĩ tũtiendaga gũkorwo naguo hakuhĩ tondũ nĩguo tũmaga andũ mage kĩrĩa kĩao. Good morning Inooro. Please ask gũthoma ũrĩa andĩkĩte how they plan to utilize the solid waste especially the dump site in Dadora. It's way overdue and the estate has totally lost its glory. Kĩũria kĩa bata mũno na gũcia nĩ gũhutĩtie hanini ũhoro wa dump site ũrĩa tũmiragwo
gutirakoretwo kwina political goodwill ya guthondeka handu hau tondu first of all menye ni mugunda munene muno we hau wa keri ni gukoretwo na andu aingi muno na mangienda kunyitanira na ithui guku thiini wa Nairobi ku process giko kiu no matikoretwo makiheo kamweke hihi ni undu wa itumi ndiganu thiini wa administration ya ikoretwo na hau kabere ithui ni twaritie na andu na tukaria na atongoria a area icio ati ni tukuiguithania ati twoya thirikari ni tukwanjiriria process ya guthondeka handu hau hagie na factory on giruta energy no turute energy nyingi muno thiini wa gikukira gikoragwo hau icoke tuke ni turanengera guku thiini wa grid itu tunyihie bills itu cia kiria cia thitima tondu tabarabara ni thu tukiri hagera naki koguo hau ni handu turongoreirie muno guthondeka na tuiguithani na atongoria amwe no cio wira ucio ni kuruteka na wira kurutwo ku ona aria makorotwo makiruta wira ku matigetigire tona ni tukumaingiria thiini wa wira ucio aya good Mundu to Charles Elohim Pastor Charles Elohim arajira gugeithia na raguthikiriria ndageithika kionyo ni wa magumu na ni akowe arajira Muchiri wa Absane my friend muri Nairobi ereda mondo wina kioneki takiwe nakio ndagi muno kionyo no mundu na yurie no urenda kanyandaro uracenjiro ka Nairobi hau atia nigoletwo ndi Nairobi maundu makwa maingi meguku na koguo kungituika ati haria tukuona tukuhota guserve kana haria guhana kuhe andu service ni Nairobi iri ona kuona ndutire wira na koguo Nyandarua ni gicagita andu aingi ogukwa Nairobi gutire mundu tari gicagi athiaga na koguo tungata uria ndenda gutwara ku hihi Sakaja akiona ni no nduti urehe wega guku thiini wa Nairobi na ngikenera itena riu ikinya riu thank you Muchiri wa Absaki uri kiwacokia tondu Kimani wa Thambore Kimani wa Thambore akoragwo Mombasa ni gucaya aracaya hakauga atiriri ikaine twateire mundu wa bata Nyandarua matitete tondu Nairobi ona andu Nyandarua meku koguo ni ngumasavu othe haya salimia Muchiri wa Absan nimempatia 100 huyo kuma Roysambu etagwo Robert Nyaga ari kure mwena wa Roysambu no kuhotekeke town ino ikorwo 24 hour economy oh yes it can todo 24 hour economy kuga atiriri he indo iria wira urarutwo kahinda karia kararutwo no mitaratara yokoretwo ebangitwo uguo taru ni tureciria taru town ici barabara citu taru mwitaga Backstreet icocoro bara icio tungetheria tweherie gikori twikire matawa tuthondeke wega ri andu itu no marutagire biashara ku ati hwaini woimira wira handu ha guthie kunene ukagera ku ukigura akore kanyamu ga kuria gacati ki indo ta icio ukahota gutwarithia wira ni kure andu aria mehime gukomete muthenya tondu warutaga wira utuku no tuhota guthondeka uguo no kinya to improve security na no kinya to improve transport uri andu mariinukaga nigetha tukorogwo na andu marahota guthie hindi ciothe na ni wira tungihota guthondeka nigetha tukurie economy itu ya Nairobi no menya Nairobi riu ikoragwo percentage nene muno ya economy ya Kenya haya ndera turekie no dika ne uya ati andu ngia Nairobi mathia thibitari Kiambu thibitari nituiguite uguo he hindi ndari na guku Kasarani na turerwo ni andu ku ati ungiona kaundu hihi serious uguo gutire thibitari igiguteithia ku no uthire Kiambu ni turoiga thiini wa Nairobi ni tuguthondeka kindu gitagwo Sakaja kia tuheage andu kandi ati uguthie thibitari itu uguthondekwo kindu giothe utekuriha kindu na mbeca icio turoiga mbeca cia health ire ikoretwo ici thiini wa county itu tondu thibitari ni citu aruti a wira ni aitu ona mbeca ira tuguthirukia no citu to ring fence cirutaga wira thiini wa section iyo andu aitu akoneta CHVs andu ala community health volunteers tumahe support mahote kuguthie gutara andu na kuria micini na kinigetha andu maikarage na health njega itagwo preventative care matika gutuika ni mekurora maikarage mathibitari na aria maigera thibitari magakora ni kundu guthondeke wega tondu tukuhota kwandika andu na ni tukuhota kumahe dawa na ni tukuhota kuhe equipment andu aingi aitu aria methino wa account ni mendete kuruta wira no makoretwo matai na equipment agiona matekurihwo matai na terms of service njega ukaigwa ni ukona ni andu demoralized na koguo yo ni program twenayo mutaratara-ini witu haya mundu wajira gentleman ucio munake looks and sounds very sober. My worry ni cartels in this city that make governance very hard. Cartels
kuga cartels ni kuga ni usarendete power yaku kuri andu angi we system wigi na ugisarenda power yaku kuri andu angi ni kuga ni mara control na kyo igwa magitwo cartel wa mbere ni kuregana nacio tondu andu acio ni andu akuga ati haha niguo mutaratara ukoragwo hano no tuthikwenda tuthie mutaratara ucio ni ngukuonia kamukacira kage gaka ndo turigeraga tuwika maundu ithu ni twambite kuregana na maundu mau tukoiga mitaratara itu ikorwo ya mana waragania ati uria turutaga wira ni uria kwagiriire tweka uguo andu acio ni mekoga handu ha kuingiriria kinya na niguo tukudeal nao na ni makoretwo uguo ni tuiguite horo ucio no nigukorwo na kiria ngwirire gitagwo political will na twina mheshimiwa Sakaja ni tugucenjia system uyo nadika noe mheshimiwa Sakaja ni senator wa Nairobi thaici no muthe ni senator wa Nairobi no senator ndakoragwo na execution power ni legislation na oversight na representation execution ikoragwo thini wa governor na nikyo racenjia kuma senator guka governor haya rigwenda ugio horo na ukiariria andu aya aito Muchiri wa Absa thegio oguo mwero ni Kamau tagwo Njoroge wa Muchiri wa Absa ni ria kuigirwo ni undu wa kuria ndarutaga wira na andu othe a Nairobi haria maruma no ndimorie manyitirire tigiti witu wa Sakaja na Muchiri nigetha tukoya giti kia governor na deputy governor mweri 8 mweri wa kenda na ithu ni tukumuhakikishira ati ni tukumurutira wira ni tukuhakikisha biashara cianyu ni guthii na mbere ni tukuhakikisha ati county itu ndigucoka gukorwo ya guthinia na kugiria andu marute biashara no ne ya guteithia andu marute biashara na no nyende mukorwo mwitikitie ati guo niguo guguthie tondu niguo tubangite niguo thegi muno thegi Kamau ndake na gukorwo nawe asante na no gugwetha ringi tutanathurana ugioka nigetha ugetenderia ni ngana gucera guku thegi muno thegi muno ni Njoroge wa Muchiri kana Muchiri wa Absa ararugama Nairobi mena Senator Johnson Sakaja gitikia governor wa mucio munene wa bururi wa Kenya Njoroge agithioka mwana Francis wa Shira mutwira mawega maria mari thiini wa bururi wa Kenya tondu athuko mona tutari kindu kiega hefu kulira andiko ria mawega ma bururi uyu ni yenjetagwo Kamau wa Kang'ethe na kindu thoire na mehe